Amari twa jita wa Julia Jerry. Mwiri tuwa kwa ni adhire mwena wa Saudi mwaka ino wa 2022. Na ari kia guthimia kewe hiri neikarite na dhayu. Na arare oke mweri uwe wa keda date 7. Na liu kuma ni ya date 7. Tuwara neiri na ke au mire online date mwacha mweri we nana. Na kumania na hau tutha wago ikaraga mono. Ake hori la tariki 22. Ake jira mam. Nini danyito na deforithi. Sigo ishi ugele tuige dhira na tutia sokile kwa raniri ya lege. Lugu guo nye data nina Monica na tuina family. Nituraigwa tuina keha muno. Nitondo tutile tuate mwanoge witu na kufururi usio wa Saudi. Nosho nuorari wa bere kura. Niku iwa jiguaga adu ni moraga. Lugu ole gira adu a fururi kana ili tuwalia marathi kusharia wira naja. Igi mera magie na chance na mudu agethi ageshiri ya liakeri. Haka menya kuri arathi niku na adu wale arathi kukora ni aliku. Nitodu adu wa shio ni makorago makihelithi ya siyana situ makiria lile mareda kuinuka. Lugu gira gai niwega nitodu ninyonete adu wa ya media. Na nidira menya mwana wako wania kushoke dhayo. Na ni agusho ke mugima tondu kuri ngai matuini uri awonaga maria mehithoini miake yo iri niturara nagiria nake tondu darani nagathi kuigiri ni muhuri thimu muno tondu ona he jirani yakwa itago wa gicaga ni ahuragira mutumi ucio muno na ni amuraga uhana atia na riria kila muno akamuria ni kiukirite yo akoromati kuigua na akahurira mwari akamuria jiriria mamu niki atarahura thimu riu mwiritu ucio wakwa dani nagathi kuigiri atariti na daikaraga ona dagika ona goraga hurite mistikoro nyingi muno toni arenda kwaria na ciana amenye hali ya ciana riu kuma hau tutiregete kwaraneria tukiraneire uguo ndiramenye rionete yo jetereire ngai wakwa riu miukuria riuma akiumagara athiete gwetha ciana ciake hihi na riri yotete kwaraneria na agent ere mamutorete na makwirite aha akiumagara athia gucariria twana twake ni tondu niwe gwituroraga niwe nyina kana ithe wake wa ciana ciake no ri agent ni ndikiti kwaria nao na ni ndama kinyirire muno mwana ucio arikia kwaga na magiikara muno matekunjira ndu ndathi ngirera mutumi uria wa matwarire watuma matwarire mwana akamahurira thimu magaga gucokia maringi makauga ati maybe matire wirainne riu akorio tungika ati nigetha tuteithi mutumi uyu makijira ni maracharia uria megwika thutha wa kumathumbura muno na makindumira tumarwa maugire ni mathire kwi embassy ati nigetha makinyire mwiritu ucio riu thutha wa gukinyira macokirie message akiigwa ni meru Monica ndari na thina ni kunyitwo anyititwo ni kura oraga kuri ari Litana liyakwa ulia igeta ni ati neo nyede muno mwana ucio wakwa acoke Kenya ajokerere nigetha korwo tugiikarania nake hamwe na amenyage thina wake ni uriko. Hamaritwa makwa njitwo Margaret Jane Macharia na mwihaki ni ndimuwi taumonika mwihaki na mwiritu ucio ni murata wakwa muno ni tondu mahinda maria thiaga ni anjiraga na ndienda guthii kuruta wira ni undu wa twana tu twakwa nigetha ndie guthinika na ndienda ciana ici ciakwa nigetha cikare wega na cithomage na nigetha nyone uteithio wao ngikimwira ati uru guthii wira no ugithii wira ukorwo ukimenya kuu urathii ni kundu gukoragwo gutari kwega ni tondu na mwana wakwa aratura kuu na rari na mathina akinja no nguthii kuo ni tondu riu ri ndaga guthii ciana ici ciakwa citingiikara wega ni tondu guku Kenya gutiri mawira uguo reke thii ngikimwira ni wega guthii na mahinda maria thire kuu ni ahuragira thimu ni twaranagiri nake na ona utuku ni anjukiragia na akangeithia na kanjia ndakina uru na akinja ni athire kundu kwega no mahinda marĩa ndĩracokire kwarĩrio nĩ mamu wao na aranjĩra atĩ okaga mweri ũcio mweri ũyũ wa kenda-rĩ tarĩki mũgwanja-rĩ nĩguo anjĩrire aca mwĩhaki-rĩ nĩ arahũrĩire thimũ aranjĩra nĩ aranyitirwo ngĩmũria aranyitwo nĩkĩ atĩ aca-ĩ atĩ nĩ kũraroraga-ĩ nĩ tondũ ni kũrĩkia ararĩkagia wĩra rĩu niĩ ngĩgĩciria atĩrĩrĩ tokorwo akĩenda gũgĩthi wĩra handũ hangĩ no ma nĩ atĩrĩrĩ kũu gũtigithio wĩra handũ hangĩ mũndũ nĩ kũinũka akĩinũkaga no ma rĩu nĩ ndakĩrigirwo nĩ atũgũgĩka no thutha wa gũikara-rĩ
na oyo woke jirwe masokaniria na agent ucio ri to no agitorite mona wakwa ri niko ndiramwirie ri hegukinya hau ri na niakwira ati mwana ucio no wicaririe ri hati no ndungi ni aragithire kwa murithi na murithi arakimuteithia na ri arakimwireire inyu ri ndakimwira ni kwagirire ni to niakura withere mwana ni au ni otoire ikinya na kuragituika ni mugugiuka ugo ni tukumwetereire muno ni tondu ni tukwenda kumenya mwana ucio kuri ari tutuika ni araria kana ndararia tutuika na ringi nake akihinyiriria utare marakihinyiriria uguku riu tondu e bururi wene na ndari na mwene ugo ni turenda kumenya atiriri eha neku na tucokerie mwana witu guku ni tondu twamwetereire hindi iyo ni tha tukinanire hamwe nake no ni tukimwagire mwana wakwa njirie ndangicoka ku ona ni aregire guku Kenya na ningi kimwira akiige wira uria ngikiruta na mbeca iria giukire nacio ni tondu mahinda maria athire kuu ri mutumia ucio nginya ni kwi mahinda gwakinyire akimuima mbeca ni amuimire mbia ri nii ni ndahurire Nairobi kuri acio mamutwarite nake akiaria na andu akuu no hwaini ucio ri muiritu ucio ni athire anengeretwo mbia ni mutumia ucio no ni gukionania atiriri amunengerire mbia tondu aria akure mahuriirwo thimu ri ni mamwira ni mekugira muiritu mamucenjie amaritwo njitagwo Lucy Joel Kimani na ndi mwikari wa Jehova na makiria mothe ni Joy Monica matuko maingi muno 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 ona akiuma ni akiuma kuria aimire kwi muthuri oke na ciana ici mwana ucio ni aikarite agitagi ka muno agicaria wira na hindi ria aiguire aiti mauthia Saudia na makionera uteithio wao agikiona ni wega agithikura Saudia niguo akiona uteithio wa ciana ici na one ciana ici ona akiwe mwenyewe no angienda kugia na kahuruko gake agikiona thina no ingihire muno guku tondu guku maira no maibarua gutie wira ngigionekana wira wakwa ndikwo ni watubia tunini agikiona wega ni athii na kuria mwena wa Saudia one kana ni ekuona tubia angihota gutie ciana ici ciake ona ateithie mamu wao tondu onao ni anyandu a gukombora maime uhoro wa gutaika maundu maingi uhoro wa guthoma ciana maikare wega tondu marakuo uguo ni ekuhota kumateithia na riu ingira thirikari atiriri no mahote gucaria andu aya matari wira kana iritu ra maima matigana na athuri moka gucaria wira maigirwo wira kundu kiwango kiora maundu ucio ndangihota guthii na nja tondu kamucara ni kega ni gegutaithia ciana ciake na ahote kumarera na matuika andu agima riu koguo thirikari ni wagire ni kuoya murigo ucio tari wao mahota guteithia mbeu njithi mamahe mawira kana maige handu kiwango magutenga andu acio maikarage makiheagwo wira matiagwikara magitagika tondu ibarua itingimathomithia ciana ibarua ni cia kuria hoci gathira kiongo riu mahote kumateithia muturire meko taika muturire ungi mwega na wakugacira matekuhota guthii gucaria muburi wa nanja mawira niguo ngoro ya mundu kaigua iganiire itegutinda igicaria maundu maingi ati ingiganira riu airitwo aingi agukugitu wa Kenya maraigua Saudia nikuo mangihota kuigania tondu kamucara ni kanini nitigota kumuthomithiria ciana gatigota kumikira undu riu thirikari yoe undu ungi ciria undu ungi horo airitwo matiaguthii na nja magaikaraga guku kwao na makaruta wira guku kwao makahota guteithika ingiira thirikari atiriri igerie uria ngihota ciana icio ciothe ci Saudia toithiite gucaria mbeca mahota kumenyera mangi macokia na guku matige gutangika gukorwo na thina wa andu acio moke guku thirikari itiki over ihote kumacaririria wira maikara guku mena thayu na mahote kuigua me comfortable tondu me bururi wao tondu meko matatuka comfortable tondu riri mundu ucio e bururi wa nanja na ekwene ona ngihinyiri ndangiaria tondu e bururi wake bururi wene no acoka na gukenya ni ekumenya bururi-ini wao mahote guteithia mbeu njithi ihote gwiteithia itie gwikara na mathina.